Payslip tu na pesa inaingia. With just the Payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Musamani uruni othire mututegia bia na utire kindu turana gicenjia mutubega irio tatu teithia niki turi anogu ngombe ciako no irira nyivia na matumba itarakiona ki nguru ciako no kuenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Ni wakure ni ugashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nĩ ithaa rĩa mbere tukĩihũria, nĩ tũihũrie. Kwa majina ni yani Nakujua we waka. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Don't my bed. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Don't my bed. Tuko tao CBD kwa penthouse, wanadhani CBD ni guesswork, lakini jua bidii tunazoza na ni magrami tundo tunangoja. Donjo maber kwa mdomo ni kuber na doba Johnny Mwaki ukipenda email napendwa na mapeng na wote Johnny 10 nikikusalimia unanijibu tu maber. Napenda vile magala wamekuja wamebeba. Napenda vile mamanzi wamekuja wameiva. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Don't my bed. FM. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Don't my bed. Makwela na majaji wanazitoka, stare ubamba sana baada ya mboka. Masase watiaji tunawatoka, salamu wanga moja na ni top shota. Pato originali, ofla wanga mkali, ninasumbuka town baka mashinani. Kolabo na Iani, ande mtaani, wakiuliza wambie tuko CBD ndani. Napenda vile mademu wamekuja wamebeba. Napenda vile makwela wamekuja wameiva. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Don't my bed. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Don't my bed. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Don't my bed. Asante wega. Masase watiaji tunawatoka, yani salamu wanga moja na ni top shota. Pato originali, ofla wanga mkali, ninasumbuka town baka mashinani. Kolabo na Iani, muthenya ni wa Monday. Hello Monday.
tariki either tomweri na yes exactly. How are you doing uko fiti mwaka wa 2026? Good one. Na basi pulito ndio katika tuhuria tu hamwe na mudhikirilia wa miai. How are you doing? Weekend yako imekuwa namna gani? Natumai hali wa afya hali yako ya afya ni njema. Mimi nashukuru Mola kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, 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 amina. Tumejaa ngori. Uja wamebeba napenda madenge wote na majina vijana wote mkoaje? Akina dadi, kina mami mkoaje? Kina auntie leta cheza toa kana Kakihoka wewe na nayo modu makumothe mechonjo modu makumothe makire fiti na kwanyu the gwitha kore guothe ukiara hukire guthie wira uko sojo mimi niko chonjo na tafadhali yo mothe sponsor bitu etagwo kwatha niwe igireire na guys wakiagatha kuri andu othe anaivashara mashabiki othe asanteni sana ni ndu otugi wanyu wa magegania muthenya wa ira mumetutunza vilivyo tumefurahia toje mabera boruetio ni Benjamin Wangari napenda vile madem wamekuja wamebeba napenda vile makwela wamekuja wameiva. Haya kama kawaida kama dawa tatu kama ibada au sio? Lunch, breakfast and dinner. Toa kana. Jambo. We kwa rote dadi. Kwa na te mudhuri. Mimi niko fit tena sana. Nidai kana niko kuigua karibu sana wiki no zero oi. Isonge nayo hadi tamati. Jetoke ide huko mwana ama ile idha to bati na kukaunte mwabide nina maina magoro mokeo no na weke ne idere kama mudhuri. Iteleze hiyo. Napendwa na mapeng na wote Johnny Ten nikikusali. Mimi napendwa na madenge vilivyo. Napenda vile makala wamekuja sponsor wito kwatha ugate no gucokeria mbeca ciake tondu ndaragethio agire to ni igire ire arenda kwethio o ndagika sawa kwatha sponsor wito ndo agitutange meni tutange aya tabara mothe irugamirwo ni kwatha ikaraga gwetu toka hapo wewe uza jambo jamani pia kwa rote dadi ubira na karu ona bitageze na dego ko iteleze kabisa baba yetu jitafamu no ayo nyingi no ne ndamenya nyimbo irio gutamura house studio lazima upige igua heho to atra ni mureidi wa kangara ari yes na jago ni na mwalimu jago ni na jaba makuta ndamenya me mitambo ine inorete tageithia sponsor tena lisokuo vegio etagwo kwatha man wamekuja wameiva ikibamba sana basi pulito select cheza doba once from kwatha rogire ndangethie na ivaci ndari yake ndeigireirwo onaki era tusumbua sana wewe kwatha. Good one ya mwisho. Halo inaora jambo kwana atia ni defiti geithia kwatha twai kinya gukupatheka wakora wako apaseka tabo geithie kwatha gutire gwe fiti ke jaki jigeithie jaku apaseka one hu shoke geithie bi yakwa Naomi wako good one na Nancy na Lidia ni basha asante bega hadi tamati dogitabura sponsor bito kwatha kweli joko aya muthenya wa rucio tena mundu etagwo Njoroge wa True Kadero no goko kuire sponsor bito kido ya kwatha magana mana mora tutangira Jomo Wanyathira kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro turi ninda toira jukaga konyo ukadidia jagwetereire na yoro kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro turi ninda toira jukaga konyo kuihuria ne kuihuria ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko
ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko tahurire thimu kenjikie buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko na todo kwiragwo kwena tiuru na kwenire kimenyaga ni uru tondu na ndikirimu ni ndoine wana maita macio mothe wakuraga wana na tondu kwiragwo kwena tiuru na kwendire ngimenyaga ni uru tondu na ndikirimu ni ndoine wana maita macio mothe wakuraga wana ndahurire thimu kenjikie buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko tahurire thimu kenjikie buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko ndurakahoyagira ngoro yakwa nyone kairitu no gatikane tawe ndikanathindike ringi ni undu wa wendo kana nyone mateso ringi kiugo wendo ndurakahoyagira ngoro yakwa nyone kairitu no gatikane tawe ndikanathindike ringi ni undu wa wendo kana nyone mateso ringi kiugo wendo ndahurire thimu kenjikie buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kenjikie buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko kwirikiriria mundu ni kuru gutumaga ngoro yuru ni yoru nduri ninda toire njukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoru kwirikiriria mundu ni kuru gutumaga ngoro yuru ni yoru nduri ninda toire njukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoru ndahurire thimu kenjikie buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kenjikie buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kenjikie buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kenjikie buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko kana nyone mateso ringi kiugo wendo ndurakahoyagira ngoro yakwa nyone kairitu no gatikane tawe ndikanathindike ringi ni undu wa wendo kana nyone mateso ringi kiugo wendo ndahurire thimu kenjikie buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kenjikie buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko kwirikiriria mundu ni kuru gutumaga ngoro yuru ni yoru nduri ninda toire njukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoru kwirikiriria mundu ni kuru gutumaga ngoro yuru ni yoru nduri ninda toire njukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoru ndahurire thimu kenjikie buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kenjikie buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kenjikie buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kenjikie buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko Bas, thank you
Ribuleta kwa broko. Etagwa broko. Asante sana ra tukijiria wega ni thaa 8. Ikaitu kidagika ni 24 gukuchagurite ni station yaku na mushino wotugino tana jitagwa Jomo anyathira hagashoe between nimekuona na jaja moniguzie food wa radio retha makile live meje show they are live ya kule Facebook page ya Inooro FM na Udumwe kwa Jomo anyathira asanteni sana teje motoreda kuona kwa sponsor ayirida ndaenda kuona ataki kuonwa na mtu regi muno Joy wa Masharia is watching Joy wa Masharia is watching dikania Jomo akiridikana kulia muthenya wa Sunday tukutane burudani I'm going to see my baby, I'm going to see my love Joy wa Masharia on Sunday anawahoreria thimu kakuruta stage takutoa stage bebe pale bere lazima basi kakena turabonga nawe vipi jabu Bolo wa Nyathira ucio ni no wa kirogo-ini teto Nyeri ore kwa muthuri turakire na weekend njega wega ta wega happy new month to you too ndaguthaitha twamukirite mweri wa kanana na okinya no keingi akiriguo riu kwira karibu na ngikurira HSOGW party ni muraidi wa Kang'ala njira la kuigwa wega ari Kirinyaga toguo mundu gwitwo Peter Githina na mundu gwitwo Gorgeous Michael Njogu ari Kibiri gwithemere atiriri yes mutambathi ungi ni wa Inooro na Maina wa Maguru na Thu wa Ngoma turi o haha ni wa Kigogo-ini tutura Inooro santa wega Joy wa Kigogo-ini wewe ni bishti yangu nakupenda sana mundu gwitwo wa Gitabu rajira tu muno mukiria mundu gwitwo Harrison nimekuona food engineer mkubwa rajira Jomo githiria mundu gwitwo Father Muigai Father Muigai alienda wapi aliyokura tigirire muthenya wa muthia ekuria mwena wa Gathanga but right now irakimenya kuria agitumitwo ni ndu wotungata Recho Jenga how are you doing niko fiti yeko data bora mejeshi ni mejeshi ya kuria live mwena wa Facebook page ya Inooro FM tokana inateleza vilivyo Raf Mago how are you doing Raf Mago ajiraje mondra kuona muno ni gonia reception rosini lilipitia hapo Raf Mago amenizimia simu hiyo weekend yote na venye niko na mado wewe niko na mado ulikataa tuende Naivasha wewe Raf Mago George Kifaru aje present tena sana Njomo iteleze hivyo iteleze mbele wajiro na Njomo inateleza vile inateleza Shughuli galo mejeshi yote ya kule Kenya National Theatre ambao walijitokeza weekend ni doa muthako atalaki na guku na ekelea ingine haya Njomo niguzie fundi wa radio safi ukitisha na kujenga mimi sina gawivu fundi wa radio na mudo getu Uncle Simon Pape Chulo wa Gloria twende nayo radio oroketira Wendocha tuthie wira ucio Simon kufundiwa kile kwa itali kwa gikuwa radio akiuga arenda kumyongerera machanero agithie nayo akimithogotha kihingurania mwico na kabanga gikarite onayo kioikana ni uri watigia mundu na kiratu namba 10 agacoke 14 uguo nongo ndaiguthewa yari kio tari yaku ugithogotha nginya marende kiaga hinya wewe wathogotheire indio yako ituite fundi kimithogodha indio na ndiari thuku enyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie missing yendenda kuona ati enyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie missing yendenda kuona wasale no ukwiroyo dalili kanori andakurite rendio goro Niko maitarite saibongorwo ni hinya Niko kiu ni giratuma yufirwo ni tombo Kaigwa taingi guru kanienda imagine Samina shage iomokaga kunjira pole Wakinjira ni mara ikuirengo kwa kwi mutindo Tamia kinjiro na fundu cionda serete gwake Erendio yake ya thogothiro na tarimbo Ati what? Kai mutariga wewe wathogotheire Rendio yako ituite fundi Kimi
kimithogodha fundire ndio nande ari thuku enyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie missing yenderenda kuona enyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie missing yenderenda kuona. Oi alipo nikiweka wafu manjirani cyakwa nicio iratirendi ndathikĩrĩria ngaigua gĩthurano nĩkĩire norĩa niĩ ndĩraigua bundi ũcarĩ na ndĩrendi okorwo ti mochi ũcio nĩ manĩrwage fisi ariko CCTV wakwa nĩ ndekĩrĩte ingĩakwanekana ngomeane kwĩndiciaĩ nĩguo chunguco nĩrendio cigana wanathukia Kutonga indo ciene fundi ni maitia Wewe wathogotheire indio yakwa wituite fundi Kimithogodha fundi indio nande ari thuku Enyitaga cici ikingeria nginya mimi Wethogerie missing yenderenda kuona Enyitaga cici ikingeria nginya mimi Wethogerie missing yenderenda kuona. Udiwale ndio enda munyaka mono ingĩakoneana kwĩ matiangi korwo niĩ nĩ ndori ingĩagũrĩte kĩgombe gĩtindage gwakwa na hwaĩ-inĩ ngakama mũnene akĩnjũria caimoka ũtarĩ mũũgĩ mũici no mũici andũkire twĩte vetinarĩ acio mokaga waku metwĩte nyumba kumi no mokaga waku mũgũthogera rĩndio okwa hwaĩ-inĩ ndũgĩthikĩrĩria nginya niusi ũkamboeko kaigua tũngĩthogotha ciene we wathogotheire indio yakwa wĩtwĩte fundi kĩmithogodha fundi indio na ndĩarĩ thuku enyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie missing yenderenda kuona enyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie missing yenderenda kuona. Oi Jani Kenya Meonyanaire fundi Okemwana Mokinyera Saveki Muthuri wa my sister Ona tika vaiki yake kulite Kiwikia mafurafuriki Iki jemani shevani Kamutalina indio yakwa wĩtwĩte fundi kĩmithogodha fundi indio na ndĩarĩ thuku enyitaga cici ĩkĩngeria nginya mimi wethogerie missing yenderenda kuona enyitaga cici ĩkĩngeria nginya mimi wethogerie missing yenderenda kuona. Bonire duda Chungi atena nieti jambanda kona na maino Kanyitere irena duda konyitete siende Ike no vio ninge moshirie na oge Denge ona wamedhambia no irenunga
ciaku matigari mambagitiria waotherete nokainoko kenungaga takairia rori chugi atena ni atijambanda kona na maito penyitereire na thutha kunyitete ciande ikeno vio ninge musirie na oge thengeo na wamethambia no ire nunga kaewe shiragio kondiga nyumeta higa Ranjio nongero temidie higaine Kaiwangesaya nege ya kulia kana konyo Onoru garendo kaiwange weta undeili Chungi atena ni atinjambanda kona na maito Penyitereire na duda konyite kasiande Ikeno vio ninge musirie na oge Thengeo na wamethambia no iri nunga Irepirere anda toire ngoheta oende Kekueri kagereria mwana kendo kandige Tarata kwa mona gakae wangorokie Kidendo irenduereire kama hona ndimenye Chungi atena ni atijambanda kona na maito Penyitereire na duda konyite kasiande Ikeno vio ninge musirie na oge Thengeo na wamethambia no ire nunga Chungi atena ni atinjambanda kona na maito Penyitereire na duda konyite kasiande Ikeno vio ninge musirie na oge Thengeo na wamethambia no ire nunga Santa Asante sana Reboreta woti jaba Reboro wa Joy Wajamo as in short Reboro ni wa family ito Reboro wa kimusi hiyo ni ngoma yetu ni composer Reboro to inito ni my babe Asante tukijire wega dakika ni shika na dakika ni virogo na idha tunikata shika wega saa ngapi saa 9 ngethaga ngamajoro kenakio kihani getha tuthomere mohoro na jiraguhi. Thank you Mejeshio the amia muduto Franco ana rumushuru rajaja moto hemwe muno makiri je mogeitheka ugetherie Gordon tena sana sionire chinjenga haya David nani hii David hii kisha kapotea super good the super good morning Jomo from Italy akire mwana wa Italy rajaja Jomo zipokee hizo ngeithishia mafurudi manaja no hole ruba ithwe John Gitema if Gitema asante sana na waona Jomo maitu na my sister hatu na kupata vilivyo ni ati awe nawe tulia na kupata vilivyo Franco ana rumororo legi thank you acha nichukue simu 1 2 3 ndio tuambiane hello vupo to nini jigwa kaya muno goro yako lile tukoranĩria nawe asante sana Njomo thank you good one mwe na wamwethaga twifiti Njomo turakomukira wega ta wega kuri mwana mothaya Jombo Kwana te Njomo ni girefiti Ugu atine mwana wa mukinyone kauntiane kuri mwana wasacha ono wakora Peter Monoro kutoka mukinyone Peter Monoro my brother how are you doing na guko mukinyone kenya be gohi ohoro tukabeko dinye gohi ohoro ndidago tinia baba itu tukiaterere kya goire yes atwa amukinya ituguthikiriria raudini kiria nazipata na twi haha riri ye twi haha mukinya iha center
ati othe amatukanio mahingũrĩirwo no marathikĩrĩria. Wow, unafurahia. Andũ nginya agũthondeka itĩ a workshop. Nginya Jeff haha ũguo mena mbugua wa ngigĩrĩ. Yes. Na rũgũrũ haha nĩo mandũ magũthikĩrĩria round in clear. Na rwĩmbo makauga rwĩmbo mahũrĩre rwĩmbo rĩrĩ. Yes. Rũrũ rwa John Tanavio. Wega wa mũndũ. Ti ndo tangaje. Pita Monoro kutoka Mkinyai. Asante baba yangu Mkinyai. Thank you. Kwa na mashabiki wako mothe. Najuaga tu ama main. Nyinyi wote ni wangu. Nyinyi wote ni wanguvu. Tili munene ukirori yoge, si ndio? Bas. Jambo. Hello. Hello. Yes. Jambo. Kwa watia dadi. Nataka oru. Gote oru. Hiyo ni Peter Kuma mwana wa Kirinyaga. Yes. Hala? Ndako igwa hava itu. Ndiko ndesire go. The makiumiririe muthenya wa Friday ni ndo tauku. Nyi wote ni wa power. Mwali de gutengeria. De gutengeria bodo wetho Jeff Muga. Athuri horerai. Gutire mundu wetetwe guku oke otauku nigetha tuganiririe. Tigai kugereria muheshimi wore onge. Jeff Muga ategerirwo nginya akiruta macicio. Nĩngũiga mayathĩ rĩu. Oi ngai. Tamũrĩa otauku kwenda. Mũgĩthiĩ hĩndĩ ĩngĩ otauku mũgethaga bouncer. Rĩu niĩ no andĩ hau ũguo gũtingiuganĩrĩrio. Njomwe hau. Siwezi kubali mugiririe Jeff wetu. Oi. Jeff na niguo muhoreri mama. Ona Jeff ti muno. Kai ginya muhea. Mukaugiriria muhea wa maina. Kodoni alikuwa. Kodoni onire kwa hiyo agithie ngari ni toro. Na Kodoni we tuhete teru tukamuheru kipau mbere pale no thia kurugamirira ndikia mohoro ni ndwa bonsa. Ndi aruta simu. Arutire thimu ya kamera. Ile ya ganayo live. Kaba karuta simu card ndikayo. Tegwira abai wenu enta kwa ngondoni. Ndi ngari ne toro. Kabuje taketa ko ni kuje takaru ko. Tuna karwimbo baba ruto kireba. Hello. Eshiro horo waku enda ukuria terere. Eshiro we nama ndatuma fea ne uguka kana kodidia iteji ya githurai toria ndekiro niridiwe makunike na gitate ria ndigatuma ringi bitene pale aria wonete ne mainge najete kiatu batoma fea ne goka ikoishi wendo pa Facebook ni ogwati batoma fea urara wiko no tete. Iwikaragaku norutaga wiroriko na kuma kwanyu kuriha mbeca cigana ngwenda kumenya ugukatha cigana na ndukahorie ndimu ndikarware ngoro tugicagi ni mwena wa thogonoi ni kuri thina wathitimana network ona ndatwika mtenja wendo kamage ujerere kinyumba nando kanoge isiugo isioraria jito ninge ganoga nawe waria isi menya no gukurogithia ni uri na begi kana murata ingimenya niguo ndakwaga imukore na rwajora iri na begi tigena toraria nayo tumanga besha
munyendi gotanatuka atire fata wakuga nyokondogithia onani maite inafata wagokuana Iwona wakinya Githurai ya 44 Tonya kwa Jerry Wauji nego kuiyira Wakinyo mwire Nikazi ni azalimu Nego gutua Na keihuri kia mandasho Baby nashoka nashakuruta Edage kemwe Tejane dhimwe no ihiga Tokenyu meja Tede andoe na neti Wegwa mteja Tukama kendiri onzira Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Neni mwaholi ya mutika yoyo Nako kukorogithia What's your job? Agerera kirafu-inĩ mapo-ini ndona kona iradĩa twaikaraga taikarĩte wĩtorĩa watwendagĩria oka njũri kũrĩa citi ndagũtiga ndaigua ngoro ĩiyũrwo nĩ machungu mandamenya nĩ niĩ naite ndacomire mandamenya nĩ niĩ naite ndacomire kaba ngoro ĩngĩkoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatheria memori ciothe cia tene kinya ikeno twakenanĩtie gatharia kinya ikeno twakenanĩtie gatharia ũmũthĩ ndikesha matumbukiza tondũ bebi arahũraga memori ngaririkana twĩnawe kĩrabu ndambĩ ũkĩnũmia tumbukiza mana kanua wanjĩraga no nĩatuma wendete ũgathũa matũ naite ngagũrũka ũgathũa matũ naite ngagũrũka kaba ngoro ĩngĩkoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatharia memori ciothe cia tene kinya ikeno twakenanĩtie gatharia kinya ikeno twakenanĩtie gatharia Jasper Gashunga 001 Roysambu Geithĩria wa mũi wa maguti nĩwatigire mũnya mũnene ngoro-inĩ na ndikuona ta kwĩ hĩndĩ ũgathingĩka ndirĩ kĩndũ kĩega ingĩona njigue wega ta biringi ndaiguaga tũrĩ nawe wanjĩraga no nĩtuma wendete ũgathũa matũ naite ngagũrũka ũgathũa matũ naite ngagũrũka
kaba ngoro ĩngĩkoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatharia memori ciothe cia tene inya ikeno twakenanĩtie gatharia inya ikeno twakenanĩtie gatharia Jomo Wanyamira ngoro yaku nĩnjũĩ citini nene wega waku naguo nĩnjũĩ nĩ mũingĩ ndagũthaitha wethe kanya ngoro-inĩ yaku ũnjohere nĩguo ndige gwĩciria Inooro FM kwahoteka ngira ndĩtũcokano ngoro yakwa ndirĩ ndamĩne mũndũ ũngĩ ngoro yakwa ndirĩ ndamĩne mũndũ ũngĩ kaba ngoro ĩngĩkoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatharia memori ciothe cia tene kinya ikeno twakenanĩtie gatharia kinya ikeno twakenanĩtie gatharia Maina Tudros Farodi wa Thayo Noedia Terazo na Kayo Merengo bado unauza nguo wapi Grace Jones salimia Profesa Mogo Gerard wa Homeland Coffee Nora Export Steve wa Shua Deals wapi Jodansas Zulu salimika sana Gatimo CEO wapi Danmash Koge mheshimiwa Senator Rua Vivi santa wega dakika ni 9 nithocia wega kiduto idhali tolia berto tukinikilia idhali tolia first one tukisonga nayo vilivyo. Asante sana jamaa kutilira mwana waja asali safi ukitisha mimi na kujenga mimi sinaga makoro sinaga wivu kila mmoja wa Monday. Hello Monday. Githiria alimo aka heho muno makiria jomo Osamike Philip mudugu to mzee Philip Ujoko akiri na Amo Summit ajara goko no kuhorere tudhikilia hapa kwa hapa njamo. Asante wewe unatupeleka virivi unatupeleka na Rieng unatupeleka na Mutaratara ama vupo mejeshi yako ule uto Facebook sanctiana jo ama sharia geitheka ayai je sharia geitheka usione maina wacha ritidere vana na kuma kuna agatura aiwa gari ta joy adrai mwana wakange matena sana. Thank you Jomo, asante sana. Hai Jomo usioni sama mavuga kile mwana wake Kenya. Thank you nicheze moja salimi yangu digutuma fair league sawa. Ribura sa James Roke na ugithirie kana uhutirire mwera mudogo to okay Wanyabura nimepata hiyo yako. Asante sana Fafaitu kwa rote ya Fafaitu kero kwa wale mwana wa Roiro aviana kidogo to itagote recovery ngalia kugithukiro hadu ho the mudo gitu Fafaitu ana mateso anakukujia very fast. Njuguna wa waziri kiri mwana wa Kenyona. Thank you so much kiri all the Kenyona magithike muno makiria safi ira kwa no gutabura mejeshi yothe ogoya thimu ciaku tunabonga Monday nikuwa tumetulia inanga maneno mingi. Monday imetulia tuli kama maji ya mtungi ni maji ya mtungi kana ni maji kwa mtungi sposa itakuwa na warahigesa kwala bwana maji kwa mtungi maji ya mtungi. Haya safi yote ile inateleza vilivyo. Wacha ilie baba.
no nyenda ndarerio ni mundu muge niki gitumaga mundu amenyere ngitondo ndari kindu akamutiganeria ate kumenya maica matire mwene no gukia wikore methagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩitana ndumo nĩ kĩũndũ kĩrĩa njĩrĩgĩte kuona ndikariganĩrwo kũndũ twatwarĩte ndũng'ũ mũthigari ũthoni magwa macambĩki mokĩte mamerutĩire rwĩmbo kerũ cikena hau no ndamenyeire silai kairĩtu gathaka Ngai ndathima na ngari yakwa Isai na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kwahoteka mbere ya Bishop Beni wanje ICM kana nĩ njiroga mbere ya jamii njamba ya Mwea Wambuti ũrĩa USA gĩkari kũneneha Ngai Kĩrĩtuga kũkũigua ngĩta Silai kana gario wanda kayaga rwĩmbo gakahiũria njuĩrĩ ngaigua kũgũrũka rwĩmbo wathiraga gĩũka kenyihĩtie gakĩhoya rũthaga kiuga kana ndakwaranĩria nani mabounce ikĩrega Magiana muno ngiuga nyingĩrĩre ngiuga getĩkĩrio gagĩũka gakĩngeithia kainamĩrĩire gakĩendaga kũrĩra gakĩnjĩra nĩkendete rwĩmbo rwakwa rwa kamũndina tondũ hĩndĩ yo ndarĩa macaria-inĩ mũndũ ngĩhurĩria Ngai ndathima na ngari yakwa Isai na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kwahoteka tene ya Bishop Beni wanje ICM kana nĩ njiroga tene ya jamii njamba ya Mwea Saimo wawi ni rosi kuanda gari teo ya kumaya Igu Kakireko tishipu meri mugwanja Nandio ne maetia toke menyithania ciria mĩena yerĩ nawe ndũkĩrũma tĩkaranga nĩ tuonire twĩkio hiki ndeta kĩambĩrĩria na tũgĩbanga mothe wa gũtwara indo tũkahoya ũhiki Mothe wa igongona nĩ gwokĩte andũ aingĩ makĩndehe ũthoni igongona rĩgĩtabarĩrwo wega nĩ mũrĩ wa kĩbiro thĩna wokire tũkĩingĩra ngari-inĩ nĩgetha tũinũke gagĩtahwo nĩ gĩkari kĩa ng'ang'aĩ ũrĩa wa kĩbingoti Ngai ndathima na ngari yakwa Isai na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kwahoteka terĩa ya Bishop Beni wanje ICM kana nĩ njiroga terĩa ya jamii njamba ya Mwea Chick Shiro nĩyonyanagĩra Santa ndũmwĩre gĩkari nĩ mũnyama Sinayathia tengereire ng'ang'aĩ nake mũhĩmbĩria akĩmwĩra atĩ nĩakenio nĩ gĩkari na namba ikĩheanwo tũtigĩtie wiki igĩrĩ twĩkĩũhikia kĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩonire wa igego rĩake wĩna ngari terĩendaga Wadigire ndaga ngari yakwa Isa ũkĩmenera bũrĩ na handũ nĩ ũrĩgonyoka mũgongo nĩ kwĩhacũkĩingĩra ningĩ kwaiganio no getio nĩ gũtũũra ũikarĩire rami ũriganĩrwo njamba nĩ Silai na mandĩnyakagwo Ngai ndathima na ngari yakwa Isai na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kwahoteka terĩa ya Bishop Beni wanje ICM kana nĩ njiroga terĩa ya jamii njamba ya Mwea Ale Gati bana gĩkari kĩnenema Gĩta kĩrĩa kĩa Johnny Brandon Kaguara kana kĩa GM Kiss Igu Uncle B Wapi kule wa Mwea wa matunda Exporter munene wa makorofia Wacha ilie baba Nani Jaibra Wapi kule wa Mwea wa matunda Exporter munene wa makorofia Wacha ilie baba Nani
Lucky Traders wetaithie nĩ wega. Basa, thank you so much. A good one. Wanje mbamba. All the way kumuna wakarinyoga. Basi tabetu guthuke kule metha-ini ya mohoro tumenye maria nganga wajoroge tuharireirie tondu thaici niciandite gatha cigana ciandite gatha kenda mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Ngwatanĩro ya arutani a University ya Nairobi ya UASU nĩ ĩrutĩte mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ na kũhotomia mĩhang'o ya mathomo. Arutani acio maratetia mendekithia ma kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ PSC ya kũnyihio kwa mĩaka ya gũthiĩ ritaya kũrĩ arutani a university. Moigĩte ikinya rĩu nĩ rĩgũcũngĩrĩria namba nene ya arutani kũrwo nĩ mawĩra mao na mathomo maingĩ matigwo matarĩ na arutani a gũthomithia arutwo. Wainaina wa Kamũkwa nĩwe wamũkĩrĩte makaya ma arutani acio. Kĩama kĩu kĩa arutani a university bũrũri-inĩ rũhonge-inĩ rwa University of Nairobi kiugĩte mendekithia macio merũ ma rũhonge rwa ũtungata wa mũingĩ PSC nĩ rũnyihĩtie mĩaka ya gũthiĩ ritaya kũrĩ arutani aya kuma mĩaka 74 nginyagia mĩaka 70. Ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ kũhotomia ũrutani wa gĩthomo kĩa igũrũ. Professor George Sanjo nĩ mwandĩki kĩama-inĩ kĩu university-inĩ wa Nairobi. Lowers the retirement age of professors from 74 years to 70 years and that of senior lecturers and other academic staff from 74 years to 64 years and below. Oho maugĩte atĩ kuma mwaka wa 2022 igĩtihotete kwamũkĩra arutani erũ kũrũmĩrĩra mĩhĩnga ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra thukuru ũcio ta wagi wa kĩgĩna na kuga rĩendekithia rĩu rĩa ya kweheria arutani kuma gĩcunjĩ kĩa 60 nginyagia 70 na arĩa makoragwo university-inĩ wa Nairobi. This policy will trigger mass layoffs of academic staff with devastating consequences. We have programs that actually have only two professors remaining, two lecturers remaining in a particular program. How will you launch a program with two professors? Now, both of them will retire. Are we saying we are going to close these universities? Government must take action. UASU rĩu yendekithĩtie PSC gũteanĩria marũa macio na kũgĩa na gĩikaro na anyiti itemi honge-inĩ ciothe makĩenda thirikari, bunge na ũtongoria wa University wa Nairobi kũgitĩra mĩtaratara ya gĩthomo kĩa igũrũ. They can tell you how long they have taken to get their PhDs. So for you to move from one grade to the next, you might even take 20 years. So we call upon Public Service Commission to get back into their books and understand how university systems work. Arina mushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũthiĩ kũrĩa Naikuru kũrĩa ene ngari cia mĩrigo ya thabarĩ ndaya kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ macakaĩte moritũ marĩa magũmĩire wĩra ũcio wao. Hamwe na moritũ macio nĩ thogora wa igũrũ wa maguta, ũhagoku wa ũgitĩri, ũndũ ũmwe na gũthũka gwa barabara nyingĩ iria mahũthagĩra. Na kũrũmĩrĩra moritũ macio, ene ngari icio nĩ morĩtie thirikari kũrũmbũiya makaya mao nĩguo kũhũthia mũrutĩre wao wa wĩra. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo ene ngari
makambuni ũndũ ũmwe na matereba kĩama gĩa ũkui wa rori cia mĩrigo kĩa Nakufleet macemanĩtie rita rĩrĩ amemba aya magĩcakaya kumana na moritũ marĩa mageragĩra marĩa nĩ hamwe na gũthũka gwa barabara, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ngari ciao gũthũka mahinda kwa mahinda na gũcũngĩrĩria hathara biacara-inĩ yao. Kwa majina naitwa Nicholas Mutukwambua, mimi ni dereva wa Nakufleet. Challenges zenye tunakuwa nazo barabarani na sana barabara yetu kutoka Nakuru, mostly kutoka Muhoroni kwenda Busia, bara ni mbaya, mashimu, na inabidi sasa tunaenda pole na wakati unaenda pole wakora pia wamezi haswa kutoka Kisumu kwenda Busia, wakora ni wengi, so magari zetu huwa zinapigwa, kuvunjwa vioo, madereva kupigwa na tunaporwa, magari zetu zinaporwa mizigo yenye tumebeba. Hamwe na mathĩna mangĩ marĩa amemba ya macakaĩte nĩ mone ngarama ya igũrũ ya maguta ĩrĩa ĩnyihĩtie faida ya wĩra ũyũ na gũcũngĩrĩria imwe cia ngari cia amemba gũtahwo nĩ mabengi. Kwa majina naitwa Josia Kimani, mimi ndiye chairman wa Nakufleet General Transporters Sacco. Kuna challenges mingi sisi wanabiashara wa lori tunapitia. Kitu cha kwanza kikiwa ni ya mafuta ambayo imetuadhiri 50%, pia sababu ya ushuru kuongezeka kwa kila bidhaa ambazo zinahusiana na lori, tuseme miguu na spare parts. Hii inasababisha hata bei za mizigo ziende juu sana. Gũkĩrĩ ũguo marĩ na ikaya kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra nĩ marũmbũiyo makiuga ona mĩhaka-inĩ ya bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa tũriganĩtie kũrĩa ngari ciao itwaraga na kũgĩra mĩrigo nĩ kũngĩ macemanagia na mathĩna. Kwa boda huwa tunasumbuliwa saa zingine, unaenda kama huyo mwenye alisema akona yellow card, unaenda unapeana stakabadhi zako zote, unapata wale waganda sababu wanataka pesa, anakatalia documents zako mpaka umhonge ili akupatie documents zako uweze kuvuka, na usipofanya vile ama ukose hata kupita, so wakati mwingine inabidi pia unamuhonga, na hapo pia serikali inafaa ituangalilie sana sababu madereva wetu pia huwa tunaangamizwa pale sana. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Gacomo. Hi my son. Hi my son. Gordon. Aigua Jomo aranjĩta his son. Hi my son. Kaĩ Jomo ũkwenda gũkĩra maũndũ ma mũthuri ũcio. Na mĩaru mwanake ũyũ. Ndũkuona rĩu. Mwanake ũyũ wakwa rĩ. Nĩmũrerete na njĩra ũkristiano. Na no wegona no ngĩgĩtĩkĩra nduĩke mũriũ ũyũ. No rĩu hĩndĩ ya ũthoni wakwa rĩ. Nĩũririkanaga ũrĩa ekire. We no gĩke ũndũ ta ũcio ũthoni-inĩ wa mũrũgu. Aca ndũngĩka ũguo. Ndũkuona rĩu. Tũgwĩkena mwanake agĩkĩra kĩrĩa. Fana. Kuni gũcamba. That was kuni gũcamba na kwaga ikĩro. How is my daughter doing? Daughter ĩrĩkũ? Mama Kevin. No agĩkorwo ateithie nĩ mũrebi rĩu. Mũndũ nĩgũkenera. Kireva kire magongona-inĩ marĩa arabatara gũkorwo cũmba. Ndarehete ndathimi. Akĩrwo akĩgwete kiugo ndarahota nginya kwĩgeta kũrũgama harĩa andũ-inĩ agwete kiugo no kĩmwe o kĩrathima ciana. No atirĩra withdraw. No amerorire boot. You have very pictorial and video evidence. Nao support nyamũ ya ndĩrarĩo horo wayo. Gafai. Kana gatena. Hapana. Rĩu ũngĩtuĩka mũciari wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Thingira mũroka. Thingira ũrĩkũ? Thingira kwa ndaugirio chino. To be banned. Gordon. Thingira ũcio chino. Na Subaru rĩrĩa cikũrogete gũkũ rĩ. Irokere Jomo rũciũ. Ũgĩrwo. Twaingĩra nyũmba rĩ, korwo twaingĩrire kwa mama Kevin Musa rĩ, ndakuĩte gatu karĩa getirio harĩa. Rĩu nĩ wonaga kĩndũ wonaga tũgĩcama nyamũ ũndũ reke ngũire twĩna karwĩmbo acha betia njikiri horo ithambo-inĩ haha we. Ithambo-inĩ was the master of ceremony, yarĩ very clean. Nĩkĩ kĩratũma wende gũkururia andũ ciĩko-inĩ ciaku na itinda-inĩ itarĩ njega? Twetio mote na harika rĩ. Atirĩ mwate ona nĩwamenya atwĩkũ we. Ĩramenya oririo twĩkũ atirwo twĩ Eldoret. Atiamenya atwarĩ kũ kari ona mũndũ wa ndĩ. Mũno nĩngenagĩra mũno Benjamin Wangari. Tondũ nĩwe wake hutirie very fast. Eherie gĩconoko. 048.
ugavana thitio makurutire mena wa ngari ni kuthura giconoko na ndaregagira hau mbere ini uritwo na twamenya gondo ti kuri yo ni gukena kuri yo atawagati ora igate nyathireko we na kuria turi na kuria nyathirari gutiri ngaine gondo ni wariku ni horo wa ikinyire kali horo wa mwaka uriku ni ndathio hiki tigana na mwaka urokira ku maundu ma tene muramacokia guku niki mwaka urokira ku. It is very sad. Ndio atenda gutuika guka wa mwana. Nikio tokiro iki. Wewe guka bwana aragio guka wa bwana ucio no nginya angiamba kuonga thiku igira te kwaria. Enda gutuika guka wa mwana ambia hinge thingira. Thingiro cio higwo. Na ithitu icio hithite kuirutu. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngai uria watubire ndimwire ni atu isiragia njitagwo Paulo wa Jeni na ndirathikiriria tabarira ya kuihoria na Njomo wa Nyathira. Mudurume uwi kwi aria ndoragira gutira makania thi no mukinyitie ha njitwa Weru wa Njeri na ndirathikiriria kuihoria show na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Andũ a Ngai Katuosis tracking haha ũguo ũrĩa umbĩte kũrĩ Amerika ndwarithagia marori marĩa manene maturera na ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya kuihoria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara Ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kumathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ukinyanĩria Safaricom nĩ nyihitie marĩhi ma mbeca kũhĩtũkĩra M-Pesa nĩkũgacĩrithia mĩrĩhĩre na njĩra cia kĩrĩu. Thirĩ mogarũrũku macio rĩu gũtũma mbeca na pochi la biashara thĩ wa ciringi 200 hatina marĩhi kwa ihinda rĩa thikũ 90 kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri ũyũ wa Enana. Namo marĩhi ma kũrĩha mbeca na lipa na M-Pesa nĩmeretio harĩ gũtũma mbeca rungu rwa ciringi 500. Safaricom yugĩte mogarũrũku maya mokĩte nĩguo gũteithia onjoria nini hamwe na gũtwarana na mĩtaratara ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ bengi nene ya CBK. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ukinyanĩria Safaricom nĩ hĩtũkĩtie ciringi bilioni 80.3 cia shareholder. Ene cia thĩinĩ wa kambuni ĩyo mekwamũkĩra ciringi 2 harĩ oro share. Ningĩ ene cia nĩ mahĩtũkĩtie kambuni ya Vodacom kũgũra gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana gĩa kambuni ĩno ya Safaricom. Kambuni ĩno mwĩhoko wa rũhonge rwa gũkũra bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Ngorono ya wonjoria. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan B nĩ athingatĩte onjoria thĩinĩ wa kaunti ĩyo kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mĩeke ya wonjoria hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya kĩbũrũri ya Mashujaa marĩa magatabanĩrio mũciĩ-inĩ wa Eldoret. B augĩte mambura ma mũthemba ũyũ mokaga na mĩeke kĩondorita kũrĩ onjoria. Alafu very important announcement, tarehe 20 mwezi wa 10 tuna host Mashujaa Day hapa Eldoret. Na unajua kaunti tatu, kuna kaunti ya Nandi na kaunti ya Elgeyo Marakwet, sisi ni ndugu moja, na kaunti ya Uasin Gishu. Kuna wale wafanyabiashara walianzisha hii market zamani. Tuko na wageni wengi wametufamia kila kona. Ngorono ya wonjoria. Na macio nĩ matũgũ kũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Muregakirwo ndarega gakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti
PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cie kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cie tayari we kodo tikoge negoko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi ya gairu ore toro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Jakima one lady guitar Wegire ndiga kuhutie ta kuhiketie Ndewa kanitha ndingienda kuhikiutere No kijirira una bete ngera kiara Uriria goka unana ndukanyota Rehana mondo wewe rinyotare mae Riuhana mondo wewe rinyotare mae Wero inyotare na mae kuigwa ngesaya Ugakinya ngona kama kwetikinae Baby ndeo eti wega mondo gwekania mwene Weniwege tomi gyakwa kwetikinae Weniwege tomi gyakwa kwetikinae Ndere tuendanaga wendo mare taiti Todiaga nginya neti tumitanete Ndengera boxi yaku kaigwa thiri atea Wendo witona wanjaki okeingeria eho Newanduire ngombo yaku ndindage nyumba Newanduire ngombo yaku ndindage nyumba Wero inyotare na mae kuigwa ngesaya Ugakinya ngona kama kwetikinae Baby ndeo eti wega mbondo gwekania mwene Weniwege tomi gyakwa kwetikinae Weniwege tomi gyakwa kwetikinae Newaigua Jakima thuri wewe Udigaga ogathie kwanyu okanina meri Irugagire Jakita murera rika Na kwihang'agira gutukangicaria wendo Ndagawa gwika ngona ndinyite migwate Kayo tarikitie kuongana nduri wa njira Kayo tarikitie kuongana nduri wa njira Wero inyotari na mae kuigwa ngesaya Ugakinya ngona kama kwetikinae Baby ndeo eti wega mbondo gwekania mwene Weniwege tomi gyakwa kwetikinae Weniwege tomi gyakwa kwetikinae Kwehithukira huthu Ndeo ende nderutire tumoke muci uyu Nawe noinegene nyumba na haro cia wana Niwanjagire gitio na ukemena bio Irio ndingĩkwĩra ĩkenĩra yathire Chekana njeka monye nditire maruru Chekana njeka wenjaki nditire maruru Wero inyotari na mae kuigwa ngesaya Ugakinya ngona kama kwetikinae Baby ndeo eti wega mbondo gwekania mwene Weniwege tomi gyakwa kwetikinae Weniwege tomi gyakwa kwetikinae Uherithagia kamona gitigithio kuonga Nihakagirwo biribiri niguo ndakonge Mbeca citu ndiorona na cirio ndorona Kira wirigare kuhe kiheo Njaki Kana no kunania baby cia wana Kana no kunania baby cia wana Wero inyotari na mae kuigwa ngesaya Ugakinya ngona kama kwetikinae Baby ndeo eti wega mbondo gwekania mwene Weniwege tomi gyakwa kwetikinae Weniwege tomi gyakwa kwetikinae
Jackma theory kujikinai ratukinyiria wega niguo tuhingure kana niguo tuhingure tabarĩra itu ya muthenya muthi thari turia keri Green thaa kenda katika dakika ni 19. Asante sana tunasonga nayo vilivyo. Ukitaro shote na mundu wetu Njoroge Futuruka Delo. Tunapika naye story hapa ikini mthenya wa Tuesday tugane my story. Lazima tupiga ma stories zetu hapa. Ile hali tukijuana naye zaidi ituditiro maundu mokemeigitewe gatabega. Thank you, asante sana mejeshi yakwa tejo mukuria daji uthoni sikukua. I was absent. Dhoni nganga sikukua. Baba Jao akire kura mwana wa heho. Thank you so much Gerard wa mwana Ivasha. Ajira mwana wa Kangaroo, tuko salama kabisa na Ivasha. Salimike mahali bulipo Beth. Shege wa Sharage ona arajira moto hamwe muno makiri guthirie kana huthirie mu Dr. Mugikunjo. Kuna mmoja napenda ya Dr. Mugikunjo. Yaitwa Mombe. Mombe sauti ya Gurumara. Ngathi studio by the way. Mwaka utanathira. Lazima niingie studio. Lazima niwatese. Utikora tatu nake joy no malaunchi aleka. Ati no guitar cia mashari aleka. Takige na gitemo ya Jomo Wanyathira. Wiki ne githie studio na meru tugithiko kuna ya joy no goro girigiriria kana ngiruguria rwimbo ru. Tigutheka kwatha. Kwatha cha kucheka. Sunday ndigarekeria rwimbo rwakwa officially Sunday thaigire na nuthu rugo garekereria rwimbo rwa miae ndi na title no ndina ma lyrics niko nazo lyrics kanini kamode ni rainire kamode si kamode yako na wibo joy yako na wibo wakaredi hana wibo hata mutuli hana wibo rumunya wa Sunday mukayumele nyuo tele gumera tugacamania ra rugurie rwimbo rwa mia ndiramya gakani secular kani gospel no rwimbo rwa mataro Jamo takufanyia backup sawa. Thank you Joseph Wairia ajaja Jamo takufanyia backup. Sitaki mimi nika kodi harmony na bado mimi takuwa lead guitar. Reparulo letio witio Mugikujo ata ukiyira kaundu hado ndamenda gukakorwo me dancer akwa meyumirie. Hello Jambo no kaugatirire Jomo ukaugatirire aure boino ngena medali dia pita monoro kuma mukinyai. Thank you ni raigirira ni nekaigirira kanyamu wagweta woga pita monoro kutoka mukina yaure boino. Asanta udi ndira nega kuguthira kindu. Thank you baba udi ndo madansa meyume Kiangiria ndero, kiangiria nyuena, kiangiria ngome, gekangia korona mesiria, kaigua kanwa karasha mama shadha, mwina Tubrus, kaithe kamono, na wanyo na thomi, jaba ya kuria Laikipia County, okamugeithagia muno tukariganirwo. Mumbi wangu ndiye ingekwaga ngaga gikinderio kongetuka mumbi takuonete chiguaga mwere ogiaka na mwaki Murage Chimral Security Limited kuria mwana wa Ruiro wathie Kirinyaga ri ngeithiria wa Kang'ara no mwere kiate ni undu wati na ndemohoye nemombino guruki wa wendo giekage niye ngaturura hanangware eregiterengeini Sega wa White House kuria Jororoko
Nina njukite matikaninire nduvia ndaikanjuke nie ndingĩterera Jumapili kuraya muno mupindoiga umuthi ni umuthi niukunjira uria wendaga nanie niukunjira uria wendaga nanie Wacira wa mugoya geithĩka mũno wĩrwa igĩthũngũri na wanyona na soje counter 11 ũmũgeithia mũno na njamba ciothe cia counter 11 Kamithano cia mwana wa kahĩ wakairetu ng'ake cia kĩninga nĩtũcoke omagomano-inĩ twethe njĩra rũĩ rũcoke mũkaro twethe njĩra rũĩ rũcoke mũkaro George Magepa geithĩria Geoffrey Karanja mũno Iwa One World Technologies Limited mwambie tuko pamoja sana Nekegeke oikiangiria nde kiangiria nywe na kiangiria ngombe gitangia corona mesiria kaigua kanwa karasha mama shadha kaigua kanwa karasha mama shadha sauti ya wana Gurumara tunaenda Titus TMS 100 Degree Studios mjini Nairobi Aide kama no brother fanya kazi baba Nekogio na wendo wa mubi Liakajorare Guthiororokero Kuigwethiorora Kuhioherwo nĩ mwĩrĩ Haya Gutukanĩrwo Wĩtagwo weto Gurumara Sauti ya Simba Jomo wa Nyadhira ndani ya Wisdom Studios mwendwane wathire na nowe tũiguithanĩtie ona gũtuĩka Amerika wathire gũthoma tuonanĩire kanitha-inĩ tũrĩa tongoria yuthi nĩnjũĩ no ũgoka na ũkaremwo kũmĩrĩria korwo no nyume mwĩrĩ-inĩ njũke na roho nguone atĩ ngĩcoka mwĩrĩ-inĩ njugage tuma nawe Koraya mane koru atĩ ngwĩtaga na ndũngĩigua na gũtirĩ mawitũ ĩrũcuru gakĩatĩa ĩkĩo ndatũma rũhuho mũrĩmo ũcio wa iria umagarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire Mushuma Geithĩria Nyaga wa Juba arĩo VIP Kamĩtĩ Kona Gwĩciragia nginya ngaigua kĩongo kĩanjia gũtura ndarũgama ngaigua thiũrũra mane gũkũmici ciugo njĩraga ciarurumũka thakame-inĩ cindĩaga ta njohi ngaremwo kũiguithia maitho kanitha njĩragwo atĩ niĩ ndũraga ndĩ mũrĩu ũnyaka mũhunjia nĩoĩ nĩigũtha kuma
Ekyo datomaro Mose oiya Umagare tioneki Taginya kore wadire Jeri wa uchi Ulio kasarani matane Kare hinyore koshi okora Wa maithoine maku Ingekuwa na bishaine Goro ine kumaga mwaki Endo kihoyo heni Na kwaikaga tekoraya Dako misiburoti Viti mano kinye yora Kinye ikope na dhani Sisema na gerera ire Kinye tawa iriage Sigerera kia bamuda Kore ya mane koru Ate kwetaga na dokeigwa Awatira mwavito Ero shiro gakiatea Ekyo dato maro Omure mose oiria Magare tioneki Taginya kore awadire Nyoko ya Jerry Yeithia mwaswa on time Muthenya na gatare Miaka 12 Neigua gethigithia Bible Ngamihura njegeke Ngao ya kaidaka Ninethe tutonanete Nadio igoro kana Niukandirikana ukeina Karikadio ekana Niukuigagane wajue Ana mathe magathiranira hamwe na mwiri Kore ya mane koru Ate kwetaga na ndukeigwa Nagotira mwavito Ero shuru gakiatea Ekyo datomaro Omure mose oiya Umagare tioneki Taginya kore awathire Wa maitha wa Delphi Security Geithĩria maina tubros Merireria magoku Ona nĩkĩũria ngagaja Njiguaga tahingĩirwo nyũmba tarĩ mũrango Andũ hatarĩ rĩera Nginya karemwo kũhihia Ona theri wa riũa Ndũngĩona hakugerera Oka rwĩmbo ngoro-inĩ Na ciugo cia ibuku rĩaku Na ikinya wanyonetio Tuku ndioĩ nĩ kĩroto Kore ya mane koru Ate kwetaga na ndukeigwa Nagotira mwavito Ero shuru gakiatea Ekyo datomaro Omure mose oiya Umagare tioneki Taginya kore awathire Kore ya mane koru Ate kwetaga na ndukeigwa Nagotira mwavito Ero shuru gakiatea Ekyo datomaro Omure mose oiya Umagare tioneki Taginya kore awathire Njoroge wa Ndũndũri Ũrĩa Winston Geithĩria Judy Kameri mũno Ĩna kaka wa Jerry Kĩendege Junior Geithia HPL Simon Jobu My producer Kũiganania Mwanja Asali Mtoto wa Kiambu Asali we Kiambu representing Asante wega, thank you. Tuthite wega tawega Sakenda. Sakenda ibakisha dakika, tubebakisha imepitisha dakika ni 34. Mahali hapa ambapo unasikiza ni mushi wetu ginotana Inoro FM tukisonga nayo hadi tamati. Gaishokia gatho cia mwanya semani na mundu witu Kihama Nyundo. Kihama Nyundo. Ajiraje mutu hamwe mundu dakwa mukira di hamwe na wa Kandara kuria Gararia. Ajaje mo mimi bwana Nyundo. Na wania kiti MCA. All the best by the way. Mruto Kihama Nyundo. All the best na leo the marakiruga maite. Nyinyi wote uzeni sera zenu. Kone ta Kihama kuri muna wa Gararia. Niye nani kone ka kirugama gwakwa musie joke gwe hau. All the best. All the best wana wote wania viti
mbali. All the best. Turaithura no cia thayo. Fataithi tugani environment njega ya kuruta wira na mundu rogozurwo agitugatire mwingi na arutire mwingi wira mwaka utukite. Au sio? Bas tukisonga nayo hadi tamati. Tuturaniria na ida riri acha tubonga bonge. Oh yes, jambo. Jambo. Kwero ati dadi. Kisha kapotea. Tukisonga nayo vilivyo. Haya basi ndakushow bora kwala, ndakushow mahali utaikata. Haya, request zako ndakuchezea ukiniitisha, mimi nakujenga kutoka 22989 na bia gudhoke ku kule mejeji yako ikiri jemo. Niguzie moja ya Kiarutara safi ukiniitisha, mimi nakujenga muruguto Meri Kangatwa ajaje mutemo mwana makeria Jomogi ndiye kwa mwana wa Bama usioni mudu wito Gachagua man kwa mwana wa Bama anawozia nyama vilivyo. Salim Juguna aje mwana makiri jamo na mudu wito Budawama igidire mudu wito Dan Wandu akejera jamo ndra kwa mukirade mwana wa Shamata yetamina wania hiyo kiti safi. All the best my brother ukitisha fanyia kwa watu kazi. Brown Pinches asante sana. Mudo wetu John Bintu ajaja moto samani kule kwa Bedu waini. Yes, lazima nifike kwa Bedu pale kwa Beduze. Pale boy. Ile juko na AJ dumu na mudo wetu Kanyari, Dr. Kanyari salimike mahali ulipo. Na kafoe wito tunachara asante sana na kutambua baba yangu. Mkidili wake tu damu na mamuona. Songa nayo vilivyo. Haya, chukua simu 1 2 3. Tukidina vile ukikora tukine kili tafadhali hito tukitia dakika 20 what? Oh wow, 24. Masaa imekimbia, jambo ni mwezi wa masaa. Hello, jambo. Oza. Nyete kumbona wa mutivi Murangai. Yes. Nyete metabo ina diba metabo Indoro FM. Thank you. Yes. Nashukuru tena sana. Wadao kuwaidia. Agaithe kamuno baba itu ndaigua wega ngoro. Asanta. Ngaya murathime. Thank you pia nawe ubarikiwe tena sana. Mutikadige tugethie sherehe. Mutikadige. Mugethie sherehe mutikadige. Mugethie sherehe mutikandige. Don't leave me. Waka Muthenya toyo mwawonire koe Ngai mwega nyatuma tuone Haratataya mwamonire koe Ngai mwega nyatuma tumone Ebu cheza kidogo kulia tukienda kushoto Self love is a motto. Cheki vile vibes in a donjo. Nimelipa bills, nimelipa madeni. I love the man I'm becoming. Yes man, God is good, I am winning. Every day man I be celebrating. Mutikandige. Mugethie sherehe mutikandige. Mugethie sherehe mutikandige. Don't leave me. Haria hothe hena good vibes. Haria hothe hena thayo. Haria hothe hena wendo. Invoke me. Haria hothe hena mbesha. Haria hothe hena paintings. Haria hothe hena Don't leave me. Ebu cheza kidogo kulia tukienda kushoto. Self love is a motto.
cheki vile vibes ina donjo. Nimelipa bills, nimelipa madeni. I love the man I'm becoming. Yes man, God is good, I am winning. Every day man I be celebrating. Mutikadige, mutikadige, mugitie sherehe mutikadige, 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 mugitie sherehe mutikadige. Mara nyingine. Mutikadige, mutikadige, mugitie sherehe mutikadige, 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 mugitie sherehe mutikadige. Mara nyingine. Tatiga Kuiraga kaingi utirage muari Akwira kaingi uijagio ni maku No nduiguaga nĩ tawa rogirwo Giceneneke warĩkia ũinũke Ni wewe ku wetina gukeria ndeto ciakwa ni aku Ukeire gutukire ndeto ciakwa ni aku Nyenyenyenyenye mwaini waki ni aku Yuri ugukakanua muthenya umwe ni aku Susu senene nesiaki Ngandero nire angandere iguire Angandere kire angandero iguire Tigana nasio kanosiane Ni wewe kuwetinda gukeria ndeto ciakwa ni aku Ukeire gutukire ndeto ciakwa ni aku Nyenyenyenyenye mwaini waki ni aku Ni uri ugukakanua muthenya umwe ni aku Martini waro material Ndũnjĩrĩre atumagire rĩmwe Niĩ ndimakaga nĩ ũrĩa andũ maroiga Atangĩkorwo nĩ mami na baba Njikaraga ũrĩa niĩ mwene ndĩrenda Niĩ bata ngoro yakwa nĩrakena Ninyuĩ mwĩ kũu wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku Ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku Nyenyenyenyenye mwaini waki nĩ aku Nĩ ũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku Maina wayangire na ng'ang'anjeka mũrĩ andũ a bata Kũrĩ maũndũ niĩ matamakagia Njagage toro atĩ nĩ tondũ waku Koto ĩkoragwo nĩ ndonikĩra Warie kana ũikare ũcio ti thĩna Nĩ wewe kũu wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku Ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku
nyenyenyenyenye mwaende wakinde aku ni uri ugukakanua muthenya mwende aku Johnny Beke wekagwo ati wetinda gukeria ndeto ciakwa ni aku gukeire gutukire ndeto ciakwa ni aku nyenyenyenyenye mwainde wakinde aku ni uri ugukakanua muthenya mwende aku Saka Junior wake hachi na niende wa gatundu I tell you etatiga Queen of Murima no nyonagera masharia bla Team Seka Junior Jackie Sala kazi safi na nini ni haku Alright, asante sana ni haku Seka Junior. Bas wanachiadaega kidogo tu va ikomiri nga majoro gene uka gutumanyithia mara marathi na mbere ugikunuka mohoro-ini maitu ithare kihanda Right, ikihanda thaa 10 ni ukuigwa ati mũmbunge wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ wokiri John Kagucia arĩ wahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji igũkũ Nairobi mũgomo wa arigitani kũhotomia motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Coast General na arutani a university gũtete itanya arĩa kũmanyihĩria mĩaka ya gũthiĩ ritaya nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega mũthuri wa Magini aroka thaa 10. macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithare handa we atiriri Duri wa Magi bas tiro tagaja si ada tayar Magire aduh si dia sikit ya Magi Jomo Waida kawajeni Tega matuku yoro Wagikuyu Nyawaine na Ngai o tene Ona muthungu atanakinya Gikuyu Nĩarirĩko na Ngai Nĩamenyereire mathani make Nĩoĩ kũmũhĩtĩria nĩ mũgiro Nake Ngai nĩamwendete Nake Ngai nĩamwendete Ngai akĩhe Gĩkũyũ bũrũri nĩamwĩrĩire kanitha cia ihoero na akĩmũhe anabii arĩa marĩaragia na Ngai ehokeku na akĩmwĩra wega ndakanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga we makĩrĩkanĩra makĩiguithanĩria makĩrĩkanĩra makĩiguithanĩria
kanitha iria agikuyu merio Kirinyaga kiaja cia mbiruiro na migumo hamwe na mikuruwe mathiage kuoera Ngai yo Ngai baba Ngai baba Ngai baba Ngai baba Gakule wa nyumba ya Mobi thikiriria horo ega matuku yoro uria gikuyu athiaga kuhaka Ngai kungiageire na ng'aragu munabi aheagwo ni Ngai munabi ageta thuri amwakine yungwa kamayoro akamera mathie muteine make Jehova Mulungu tega mato wigo yaki wega tega mato wigo yaki wega Athuria maina ruta ibori ya mwiri mwe tondu Ngai ni murakaru Athuria mwangi ruta ibori ya mwiri mwe tondu Ngai ni murakaru Iyitukanerio njira-ini imwe thijirwo murimo uria wacania ingi murimo uria wa mbagathi tuhoe Ngai niguo mbura yure ithinjirwo mugumo-ini ithinjirwo mugumo-ini kanitha iria gikuyu mereirwo Kirinyaga kiaja cia mbiruiro na migumo hamwe na mikuruwe imathiage kuoera Ngai yo Ngai baba Ngai baba Ngai baba Ngai baba Samburu Geithiria jeje muheshimiwa tega matuku yoro uria mbũrio yathĩnjagĩrwo Ngai athuria na akũrũ wega na mũtumia ũmwe mũkũrũ mwĩhokeku akoya tũhiũ na mbũri magathiĩ na mbũri ĩyo mũgumo-inĩ mũtumia gakua nyũngũ ya kũgathima maguta ma Ngai mũgumo-inĩ ũrĩa mereirwo mũgumo-inĩ ũrĩa mereirwo akinya hau mũgumo-inĩ makaroria maitho na Kirinyaga makeũgũra na kĩanjaĩ makeũgũra na kĩrĩma kĩa Mbiruiru makarongoreria kwĩra Ngai tũrekere maiya maitũ Ngai ũtũhe mbura na kĩmera no tũninĩre mĩrimũ bũrũri-inĩ Ngai thai tathaia Ngai Ngai thai tathaia Ngai ikanitha iria gĩkũyũ merirwo Kirinyaga kĩanjaĩ kĩa Mbiruiru na mĩgumo hamwe na mĩkũrũwe imathiage kuoera Ngai yo Ngai baba Ngai baba Ngai baba Ngai baba Saimo Achivas Geithiria Mwoki Zakayo arĩa Naikuru na jeshi yothe ya nyũmba itũ nĩ kĩrũme nyambo nĩ thayũ nĩ thayũ nĩ thayũ nĩ thayũ ũrĩa mereirwo mũgumo-inĩ ũrĩa mereirwo akinya hau mũgumo-inĩ makaroria maitho na Kirinyaga makeũgũra na kĩanjaĩ makeũgũra na kĩrĩma kĩa Mbiruiru makarongoreria kwĩra Ngai tũrekere maiya maitũ Ngai
Ũtũhe mbura na kĩmera no tũninĩre mĩrimũ bũrũri-inĩ. Ngai thai, thathaiya Ngai, Ngai thai, thathaiya Ngai. Gĩkanitha iria Gĩkũyũ merĩirwo Kĩrĩnyaga kĩanja ĩkĩa mĩrũirũ na mĩgumo hamwe na mĩkũrũwe ĩmathiage kuoera Ngai yo. Ngai baba, Ngai baba, Ngai baba, Ngai baba. Saimo Achievers Geithiria Mwoki Zakayo arĩ ona Ikuru na jeshi yothe ya nyũmba itũ nĩ kĩrũme nyambo. Nĩ thayũ, nĩ thayũ, nĩ thayũ, nĩ thayũ. Basta, thank you so much Waithaka wa Jen. Bono ni kitafarira ito ya muthenya wa muthe kiri muthenya wa Monday. Tukutane kesho tuondoa na team show na makirikiti ukija kudona mruto jukuna wa irimo domo na DJ Mark George Musapere wamejaja ina the area. Raf Mago media wanya aja gari yake nirathukirie Kasiru. Tirikidu kiraro gamada. Jamari lenyewe la jarusi kale mukuri sponsor vitu muthe au makwatha mana no sponsor vitu muthe wa muthe. Hi halo hi Mnajo ni aje Mnajo salama Mnajo uko viti Mnajo ndio si Mjuguna Juguna ni Mnajo Mnajo bana niko sawa mojo. Weekend yako imekuaje? Weekend imekuwa sawa. Yes. Twathite kuria gwitagwa atiriri St Paul Kirima Parish kanitha-inĩ wa ACK. Hari andu gwitwo karate. We really had a good time. Karate. Karate ni kule karai no ningi turari karate. We had a good time with the people of karate and we really enjoyed and we went to Magoshis, you know Kigoshi. Yeah. You know Kigoshi. Kigoshi kule kwa chairman ule wa kiama. Itwaire ugwa vao. No eta Kigoshi wao. Imeli. Yes. Leo twae kwa Imeli. Now the father to Kigoshi. Leo nake tagwa wa Imeli wa Kigoshi. Good one. Twae gwake muthenya wa ira. Mulikula ndulume? We ate ndulume. Mulienda Singila? We went to a Singila. Akona Singila? Bana. He's a fantastic man. Yes. Ana miaka 96. Wow. Wa Imeli. Wa Imeli mwenyewe. Ana miaka 96. Atuheire kirira kiingi muno. Tita kiria giakwa. Giaku ndwine gigukirara. Na gikaingirwo ni muku. Na wiru. Giake ri. Yes. Aratuheaga uguo. Na turakigia na ihinda riega muno. Wieta ndulume, agatia. Ulikuwa na maringa? What do you mean? Ulibeba ilinga? Nilibeba ilinga. Alafu nililingwa hii. Inafanya hivi baru. Inaitwaje? Naitwa Muspaino. Nililingwa Muspaino. Ulilingwa Muspaino. Ulipewa nini? Bana. Tukose aje? Kuna mzee mwingine mtengenezi wa ndasimi wa huko. Hizi pata yangu. Wewe unajua mimi nilipatiwa kafoyo ka lita 3. Umebakisha hapo? La hasha. Ushamimina? Dasimi nilienda kula sima nayo kijiji. Ukijiganithia vijana marafiki zangu kujeni mgoge dasimi. Wakagoga. Anyway, ukaimuihuria murashurie. Mushwashwe. Oneho. Nagiri muno ndiriri ni magu. Ndira guthi kumurora kuria kwa bedu. Magu Raf Magu media wa nyau. Erege nyau. Nyau. Kanyau ciendagio. Narithĩtie nyau nyingĩ mũno. Anjĩra ngamũrore. Ngari yake nĩ ithũkĩtie siru.
Siru. Hone itairo. Tikiru kiraro kamada. Ndo kia siru netako harwo. Ko luga kakihutira ikukiega. Nada kado tu ada kasih dulu asa ida. Ni kabur seka. Jadi kade ukigua wege. Twaena nginya Muthoni. Muthoni alikula ndasimi? Huyu unajua ni Mhonoki. Ya msimpe. Wanakunywa divai. Ya msimpe ule. Divai ya sakramenti. Na ule mkubwa ule Benjamin alikuwa. Benjamin tulikuwa naye. Alienda huko Singila. Alikuwa Singila wakati wote. Alikuwa na shauti hapo kwa mwenye wa Singila. Aje. Njoo, shika hii ni figo, usikule kupatia wasichana. Aido ya gedi kuruba kajira. Wewe nakuona. Wewe usikule hiyo. Yaani wale patia wale maredi. Gedi ganaigera maredi. Njoo. Hiyo inaitwa garango. Usile na woni. Usile na woni. Utaharibu silu. Utaharibu silu. Kadi jidoke? Ne. Dimutikana gathuri kale akamagi. Oneho. Gathuri kamagi kale. Riu nayo tongorio. Tutirahihia guko. Oneho. Muthuri wa magi. Muthuri wa magi jomo. Ukigamudra itania na mutumia ri. Niko ikarerwo. Oneho. Ni. Raisio kimi. Muthuri wa magi ko no bohoro. Sakenda. Inoro FM twihaha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ Wokiri John Kagucia ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji gũkũ Nairobi. Mũgomo wa arigitani kũhotomia motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Coast General na arutani a yunivasĩtĩ gũtete itanya rĩa kũmanyihĩria mĩaka ya gũthiĩ ritaya. Tumeona amekuja akachukuliwa nao DCI akaingishwa kwa hizo Subaru zile. Umeona Subaru zimetoka hapa, 2 Subarus za black. Hatujui amepelekwa katika police station gani, but we are sure we are going to find out and we let you know in the shortest time possible. Na niĩ ndĩ mũciari ũmwe ũrakarĩte mũno. Mheshimiwa witũ John Kagucia wae waira ararĩ Inoro TV na niĩ ndĩ ũmwe wa kũmũthikĩrĩria. Ngaigua atĩ kũrĩ mĩario araririe na niĩ ndamĩthikĩrĩria ndĩ ta mũikari na mũikari wa gũgĩkondi niĩ ndĩraigua handũ raumire nja ya ũhoro. This is a discrimination to the nursing staff of KNH because all the other level 6 are enjoying this and they have been enjoying this from 2017. Unakuta sasa ya mahindi saa ile inakuwa harvest, pump harvest, hawana pay inaanguka na hawana njia ya kusaidiwa, naambiwa waweke kwa store. Gada niona itutirekagwo kuria ni Bernard mafia meho maigana hindi gukeire metagwo Bernard. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mama nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ Wokiri John Kagucia ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji kũrĩa athamĩirio kuma ciikaro-inĩ nene cia ũtuĩria cia DCI kũrĩa barabara-inĩ ya Kiambu. Kagucia aikirio ngono mathaa-inĩ ma rũcinĩ agĩcũkĩrwo mahĩtia ma gũtũhoka mĩario ya ũcogeri mũthenya wa kiumia gĩthiru hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩũteti. Mũmbunge ũcio atanyĩtwo gũthitangĩrwo mahĩtia ma kũrutĩra andũ mũkana na mĩthingi ya ciama cia kĩũteti iria manyitaga mbaru. Ĩndĩ kurero ũguo ndarĩ arahũngwo mahũri kana akandĩkithia ndũmĩrĩri oro yothe na maobitha a ũtuĩria DCI. Njathani Kamau mwandĩki witũ rĩu ahũrĩte kambĩ kũrĩa nja wa ceceni ya borithi ya Kamũkũnji. Tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere. Njathan nĩ ngatho Ng'ang'a wa Njoroge tũgwetarĩria ũragĩkĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya borithi ya Kamũkũnji kũrĩa nĩkuo mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ akĩrehirwo na kũrĩa akĩhingĩrĩtwo thutha wa gũkĩnyitwo ũmũthĩ rũcinĩ. Na ndeka nini twago tũkaria na mawakiri ake magĩtongorio nĩ wakiri Ndegwa Njirũ oro hamwe na seneta wa kaunti ya Makueni wetagwo Dan Manzo, kũrĩa maugĩte atĩ matirĩ maramenyithio na njĩra ĩna kinyi mahĩtia marĩa
Kagucia egũthitangĩrwo thutha wa kũnyitwo no ũndũ ũngĩ makorwo magĩtũtarĩria atĩ mamwe wa mahĩtia marĩa Kagucia egũkorwo agĩthitangĩrwo atĩ nĩ mahĩtia makĩmainie na maũndũ makĩgie gĩthurano ũndũ ũrĩa makiuga atĩ gũtirĩ watho kana ũndũ watho ũrĩa Kagucia kiunĩte kuona bũrũri wa Kenya kwa rĩrĩ ndũkĩrĩ na gĩthurano gĩothe gĩgĩthiĩ na mbere na nĩ makorwo magĩteta makiuga atĩ matirĩ maraheo mweke wa gũcemania ĩmwe kwa ĩmwe na Kagucia kũrĩa makiuga atĩ athiĩte na mbere gũkĩhingĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Kamũkũnji na kũrĩa makĩhoya agĩkorwo akĩrekererio na bodi tondũ makiuga atĩ ũkinyĩ thaa ici ũrĩa watho kiugĩte gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akĩhingĩrwo mathaa 24 atagĩkinyĩtio igoti-inĩ no marakiuga atĩ megũkorwo makĩhũra kambĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge ũyũ agũkorwo akĩrekererio koguo nĩ ndeto tũgĩthiĩ na mbere gũkĩrũmanĩrĩra nayo na tũgĩthiĩ na mbere gũkĩmenyithia mũthikĩrĩria witũ ũndũ wothe ũkorwo ũgĩkiumĩra mwena ũyũ ndikĩna ũndũ ũngĩ tũgũcokia mwaro kũrĩa mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho cia mwanya Jathani Kamau maya magĩthiĩ na mbere nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua kĩrĩa Kagucia nyitaga mbaru nĩ akomithĩte ikinya rĩa gũikio ngono kwa wokiri John Kagucia orotete wathani wa President William Ruto nĩ kĩrĩa oigĩte nĩ kũhaithia ateti arĩa maratetia thirikari yake akiuga mũingĩ no gũthiĩ na mbere kũrũgama na ihoto ciao. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ maabitha a gĩkĩro kĩa nathi thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta nĩ marokire kũiga mĩro yao thĩ na kũhotomia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Abitha mũrũgamĩrĩri wa maabitha acio Purity Kagwĩria oigĩte maratetia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kwaga gũtĩa ngirimiti ya nyongerera yao ya mĩcara. Amwe na uguo no maratetia kwaga wĩigananu harĩ marĩhi ma njoherera marĩa mamũkagĩra thutha wa kũruta wĩra mathaa maingĩ. Ndeto ĩngĩ marakarĩtie nĩ kwaga matonyo mega ma kũruta wĩra makiuga marekĩra nguo cirĩ na thoni nyingĩ. When we went back, they gave us a letter that literally declined anything in our CBA. That includes the nursing service allowance, the extraneous allowance, leave allowance, uniform allowance. This is a discrimination to the nursing staff of KNH because all the other level 6 are enjoying this and they have been enjoying this from 2017. For example, nursing service allowance in all the other level 6 is at 30,000. In KNH, it has always remained at 20,000. The extraneous allowance in KNH is a discrimination even within the institution. Because it has a disparity to those in the clinical side, especially nurses, and those who are in the non-clinical. You find the non-clinical are earning more extraneous allowance than the nursing staff. Maya magĩthiĩ na mbere arwaru thibitarĩ-inĩ wa Coast General kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ mathiĩte na mbere gũcaya nĩ ũndũ wa kwaga ũtungata kũrũmĩrĩra mũgomo wa maabitha a ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ ũcio. Mũgomo ũcio ũrotonyire ndukũ ya kana ũmũthĩ ũhutĩtie atumia arĩa marĩ na ciana cia ngenge hamwe na arĩa matanyĩte kũheo twana, na arwaru acio nĩ morĩtie thirikari ya kaunti gũtuithania maũndũ marĩa maabitha acio maratetia nĩguo gwĩthemana na hathara ya ikuũ. Francis Madina akĩagĩtũmenyithia ici. Arwaru thibitarĩ-inĩ ya Coast General gũkũ Mombasa mathiĩte na mbere na gũcaya igũrũ rĩgiĩ kwaga ũtungata wa ũrigiti kumana na mũgomo wa arigiti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere makiuga matigĩtwo matarĩ na mũrori. Imekuwa ngumu kwa sababu sasa tunafikiria hatujui itakuwa vipi next. Imekuwa ngumu sana. Manasi wamekuwa slow katika hizi kazi zao, kuja kwa mawards kutuangalia. Pia upande wa matibabu hawashughuliki kabisa. Ni aje wataweza muuliza vipi results za mtoto wangu, hata hashughuliki, wakwambia wewe utajua si tushaenda mgomo. Amwe atumia arĩa makoretwo makĩheo ciana thibitarĩ-inĩ ũyũ makiuga matigĩtwo hatĩka-inĩ kuona ciana ciao mũno makĩria iria cirĩ macini-inĩ ya gũcitangĩkĩra itikoretwo na mũrori. Hawapiti wakamwangalia kama anaendeleaje, maana mtoto wangu tupewe, hakuna daktari mwenye amekuja akaangalia mtoto kama anaendelea vizuri, na ni mtoto ni wa nasari huyu. Ana sisi
hatujui venye tunaweza mfanya mtoto mdogo kama ametoka nasa. Leo maroria thirikari hamwe na arigitia ya magia na uiguithanio na macokereria wira-ini. Tungeomba warudi kazini kwa sababu kusema ule ukweli wakisema wanagoma wengi sana tutaumia. Kama mimi natumia dawa za maisha na wakigoma nitaumia na mtoto pia ataumia. Ningeomba tu manase warudi nyuma, maana saa hii kuna vile watoto wamezaliwa lakini zile sindano hawajadungwa. Alafu pia mambo ya vifo pia ita-increase kwa sababu sasa hiyo ndio tegemeo yao. Mugomo uyu ukoretwo ugithie na mbere thengia wa gavana wa kaunti ya Mombasa niwe Abdul Samad Sharif Nasir kuruta mukana wa kufuta arigiti wira aria megukorwo makinyita itemi mugomo-ini uyu. Finish whatever it is that you're doing, but if you dare try and get people out of hospitals because thinking that you will be able to cripple the health sector in this county, then you're in for a very, very rude shock. Adoine ha Inoro FM kuma guko gishoine kaunti ya Mombasa ni Jetago Francis Madi. Mushi watu ginotana. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa ngwatanĩro ya arutani ya University ya Nairobi ya UASU nĩrutĩte mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ na kũhotomia mĩhang'o ya mathomo. Arutani acio maratetia mendekithia ma kamĩtĩ ya ũtungata wa arutwo wĩra wa mũingĩ PSC ya kũnyihio kwa mĩaka ya gũthiĩ ritaya kũrĩ arutani acio, moigĩte ikinya rĩu nĩ rĩgũcũngĩrĩria namba nene ya arutani kũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra gũkũ mathomo maingĩ magĩtugwo matarĩ na arutani a gũthomithia. Wainaina wa kamukwana kia gitumenyithio horo uyu. Kiama kiu kia arutani a university bũrũri-inĩ rũhonge-inĩ rwa University of Nairobi kiugĩte mendekithia macio meru ma rũhonge rwa ũtungata wa mũingĩ PSC nĩrũnyihĩtie mĩaka ya gũthiĩ ritaya kũrĩ arutani aya kuma mĩaka 74 nginyagia mĩaka 70, ũrĩa maugĩte nĩ kũhotomia ũrutani wa gĩthomo kĩa igũrũ. Professor George Sanjo nĩ mwandĩki kĩama-inĩ kĩu University-inĩ wa Nairobi. Lowers the retirement age of professors from 74 years to 70 years, and that of senior lecturers and other academic staff from 74 years to 64 years and below. Maugĩte atĩ kuma mwaka wa 2022 gĩtihotete kwamũkĩra arutani erũ kũrũmĩrĩra mĩhĩnga ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra thukuru ũcio ta wagi wa kĩgĩna na kuga rĩendekithia rĩu rĩa ya kweheria arutani kuma gĩcunjĩ kĩa 60 nginyagia 70 na arĩa makoragwo university-inĩ wa Nairobi. This policy will trigger mass layoffs of academic staff with devastating consequences. We have programs that actually have only two professors remaining, two lecturers remaining in a particular program. How will you launch a program with two professors? Now, both of them will retire. Are we saying we're going to close these universities? Government must take action. UASU rĩu yendekithĩtie PSC gũteanĩria marũa macio na kũgĩa na gĩikaro na anyiti itemi honge-inĩ ciothe, makĩenda thirikari, bunge na ũtongoria wa University wa Nairobi kũgitĩra mĩtaratara ya gĩthomo kĩa igũrũ. They can tell you how long they have taken to get their PhDs. So for you to move from one grade to the next, you might even take 20 years. So we call upon Public Service Commission to get back into their books and understand how university systems work. Arina mwisho wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi ni Jetago Wainaina wa Kamukwa. Tuthiĩ kũrĩa Naikuru kũrĩa ene ngari cia mĩrigo ya thabarĩ ndaya kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ macakaĩte moritũ marĩa magomeire wĩra ũcio. Hamwe na moritũ macio nĩ thogora wa maguta wa gũkuua ũgitĩri, ũndũ ũmwe na gũthũka gwa barabara nyingĩ iria mahũthagĩra. Na kũrũmĩrĩra moritũ macio, ene ngari icio nĩ morĩtie thirikari kũrũmbũiya makaya mao nĩguo kũhũthia mũrutĩre wao wa wĩra ta ũrĩa Robert Mutura wa Mainara atumenyithia. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo ene ngari, makambuni, ũndũ ũmwe na matereba kĩama gĩa ũkui wa rori cia mĩrigo kĩa Nakufleet macemanĩtie rita rĩrĩa mebaya magĩcakaya kumana na moritũ marĩa mageragĩra, marĩa nĩ hamwe na gũthũka gwa barabara, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ngari ciao gũthũka mahinda kwa mahinda na gũcũngĩrĩria hathara biacara-inĩ yao. Kwa majina naitwa Nicholas Mutukuambua, mimi ni dereva wa Nakufleet. Challenges zenye tunakuwa nazo barabarani na sana barabara yetu kutoka Nakuru, mostly kutoka Muhoroni kwenda Busia, bara ni mbaya, mashimu, na inabidi sasa tunaenda pole na wakati unaenda pole wakora pia wamezi haswa kutoka Kisumu kwenda Busia, wakora ni wengi, so magari zetu huwa zinapigwa, kuvunjwa vioo, madereva kupigwa na tunaporwa, magari zetu zinaporwa mizigo yenye tumebeba. Hamwe na mathĩna mangĩ marĩa mebaya macakaĩte nĩ mone ngarama ya igũrũ ya maguta ĩrĩa inyihĩtie faida ya wĩra ũyũ na gũcũngĩrĩria imwe cia ngari cia memba gũtahwo nĩ mabengi. Kwa majina naitwa Josia Kimani, mimi ndiye chairman wa Nakufleet General Transporters Sacco. Kuna challenges mingi sisi wana
wafanyabiashara wa lori tunapitia, kitu cha kwanza kikiwa ni ya mafuta ambayo imetuadhiri 50%, pia sababu ya ushuru kuongezeka kwa kila bidhaa ambazo zinahusiana na lori, tuseme miguu na spare parts. Hii inasababisha hata bei za mizigo ziende juu sana. Gukiri uguo mari na ikaya kuri thirikari gutigirira ne maromboyo makiuga ona mihaka-ini ya bururi wa Kenya na mabururi maria turiganetie kuria ngari ciao itwaraga na kugira mirigo ni kungi macemanagia na mathina. Kwa boda huwa tunasumbuliwa saa zingine, unaenda kama huyo mwenye alisema akona yellow card, unaenda unapeana stakabadhi zako zote, unapata wale waganda sababu wanataka pesa, anakatalia documents zako mpaka umhonge ili akupatie documents zako uweze kuvuka, na usipofanya vile ama ukose hata kupita, so wakati mwingine inabidi pia unamuhonga, na hapo pia serikali inafaa ituangalilie sana sababu madereva wetu pia huwa tunaangamizwa pale sana. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhi nawe. Tutirihere kuria ukabine kuria gikundi kimwe kia andu a wendi mwega ni kigacirithite ikiro cia mathomo thukuru-ini wa NK kuria Kajiado ya muhiro. Gikundi kiu giakite irathi njeru niguo kuhotithia arutwo guthomera irathi ciri na gitio. Ni kinya ritogiritio ni aciari makiuga ciana ciao ikoretwo igithomera rungu rwa miti toria Wacuka wa Kiaria aratumenyithia. Mathomo thukuru-ini wa muthingi wa NK Kimana Kajiado ya muhuro ni mahuritwo njeki thutha wa gukinyanirio kwa waki wa irathi ithathatu na iria ikinyanirio ni ruhonge rwa gutungata nyamu cia githaka rwa Born Free. Amu hau kabere mathomo ni marakoretwo mathararite kumana na wagi wa irathi. So for first term, learning in the school was not really taking off very well because learners were merged in very small classes. Actually, the 6 classrooms had been condemned and they were not in a good state of being used by the children. So what we did is that we demolished the classrooms that were there and we were able to construct 6 classrooms and with support from Schools for Kenya. Tabarĩra ĩno nĩ ĩmwe ya nyingĩ iria ikoretwo igĩkinyanĩrio nĩ rũhonge rũrũ nĩguo kũgacĩrithia mathomo mĩena ĩrĩa nyamũ igĩraga cikĩingĩra kuma nyanjara-inĩ cia Chulu, Savo West o hamwe na Amboseli. Unajua tuko katika corridors ya wildlife, kikuta ya kwamba tulikuwa na fence ya kitambo ikaharibiwa na ndovu na wanyama wengine kama giraffes na zebras wanaingia huku ndani na wanaharibu mazingara. And we actually try to change their mindset so that they can embrace wildlife, so that even in case of conflict they do not retaliate to the animal but they involve the light organizations. Ona gukiri oro uguo aciari o hamwe na anyiti itemi makiuga thukuru nyingi cia mwena uyu ikoretwo ikigumirwo ni mathina maingi ma unyihu wa irathi, laboratory, library, undu uria uhotomagia mathomo na njira nene. Pia ningeomba serikali yetu, serikali ya ugatuzi na serikali kuu kwa kutujengea classes, madarasa na vyoo kwa shule, kwa sababu kama vile shule yetu ya Ingi Primary tuko na enrollment ya watoto 715, kuna shida ya vyoo. Tungependa kuongea na wafadhili wa serikali na wa kibinafsi waweze kutia madili na kuhakikisha ya kwamba shule zetu ziko na sanitation nzuri, kwa sababu kusipokuwa na sanitation basi tunaweka watoto katika hali ya hatari ya magonjwa na pia hata kukosa ile self esteem nzuri. Gerifo tera Inoro FM kuma kaunti ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiaria. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200.